Twatora twena wendo yo muthamaki Jehova Ngai no de wokumagia baba ne tondo tinia muthani Ngai witu no wathamakete thainia wa baba makenda gukakurathi mu muthani ndamaitiriria kirathimo gya kuma na iguru muthani ndameteria kirathimo muthani baba matuiki akurathi wa kwarama muthani agwikwa kuona maundu maria mothe mafatarite muthani ndameteria kwaga guturo kwaborine muthani o mundu age haria hehake Jehova na nigethorere muthani aririkanaga muthenya wa muthe muthani magikagia mundu haria ari agia gikaro giake Ngai Jehova Ngai no de kugocaga muthani ni wega ni tondu we mwega Ngai ndameteria kirathimo giaku moko borine muthani magie na gikaro kiao muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega baba witu ni wega muthamaki ndetia gutoria muthani oruothe ongimauma thutha muthani Jehova niguo taugiriria Jehova ndaukomithia baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndarathimithia biacara ciao muthani ona mawira mao Jehova nigetha ritwa riaku nenenehe muthani mahotage gugwika maundu manene baba ona mahotage kundirikana muthani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya njitikitie Ngai witu ni uraigua muthani ona ni ndirakuona baba witu ugika maundu manene thiini wa baba na ni wega ino waku na wa murugu ucio Jesu muthani tundahoya na ndacokia ngatho Brother Jameson, I got to the idea how hard. Right. Right. Mwathani Agosho. Nimore kwa getuwa James. Nikio mwana dahubuo hevi kia mudhuri. Niko kaputi ka mudhuri. Maito ni mwona ni ya hubu wakua. Maito ni kwenda wikare. Uroga mehaha. Ni mwona ni mwona wikarade. Ni ya natudhina apere. Na igogona ni uweki. Uwe kuyo. Mwiri. Mutari mwiri kuyo. Nera shagiria. Mwiri tu. Mutari mwiri kuyo. Nikira adhimo. Okaga kuhoya kuri aciari yake na kumagia na hau nituthie na mbere Margaret hego imere arehete ni undu wa kuhoya kirathimo na arathimirwo uguo ni kuga atia arenda we arathimo na ciana ciake nigetha magi mwiritu uyu wake agihika mirongo ere ya mami agurirwo niyo akagurwo nayo nake mwanake uyu wake ngekuhingiririo guthie kumuguranira ucio niguo uwikuyu riu nindiretia goima area magi arehete nigetha amukire kirathimo Kive yare hakuwe? Niyo yu. Yure hekwa ima yu haa.